Wĩikanĩria wa mĩario gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga igũrũ rĩgiĩ maruta thĩinĩ wa makanitha ngũrani ti ũndũ mũgeni matũ-inĩ ma Kenya kuona ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩakĩrĩria kwa ihinda. Raila akoretwo agĩũkĩrĩra Ruto igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ũmũthĩ akiuga no mũhaka ateti arĩa makoretwo makĩhotha mbeca itaramenyekana kũrĩa ciumĩte maumwo mweke makanitha-inĩ. If somebody can be spending in a month 100 million shillings and his known salary is 1.5 billion shillings. He has no businesses that he can talk about. Kũringana na Raila na ũrĩa ũkoragia arĩ kaunti-inĩ ya Siaya, amwe a atongoria aya nĩ maramenya ihinda rĩa noti ngũrũ ya ngiri gũkorwo ĩkĩninwo hinya nĩ rĩkuhĩrĩirie na ũguo nĩkĩo makoretwo makĩihũra makanitha-inĩ kũrekereria kĩrĩa mehithĩire. Piga marufuku kwa kanisa yetu hii pesa chafu, na wale ambao wanajiita ati hustler. Hustler, hustler kitu gani? Maya mokĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa Ruto gũkinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũkũmũgiria kũheana mbeca makanitha-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere ndereti ĩgiĩ kura ya mawoni no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria. Ũmũthĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Aden Duale akiuga egũkorwo ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩhinyĩrĩria mbunge cia kaunti kwaga kũnyita mbaru mũtaratara wa watho wa punguza mizigo ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Party Ekuru Aukot. There's no coercion, but they will go with the position of the political leadership of the pastoralist parliamentary group. Ngerwa ĩrĩa ĩng'etheire Aukot na gĩkundi gĩake nĩ kuha mbunge cia kaunti kũnyita mbaru mendekithia make kwaga ũguo mũtaratara ũyũ wa watho ũgũĩre hau. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.